Ti ta your dad. Your dad Ngai nĩ aiguire ihoya na akĩmũhonia. No Ngai arohe ngoro cianyu thayũ, Ngai arohe ngoro cianyu gwĩtĩkĩrĩka. Ngai aromũiguĩrĩra tha. Tũkiuga ameni gũikara ndagĩka igĩrĩ akĩnjĩra niĩ Bishop ndaigua ta tũtambĩrĩirie mahoya ma my sister kũrwara. Wahoya ũhoro wa thayũ, wahoya ũhoro wa kũiganĩra, Ngai atũhe gwĩtĩkĩra. Thimũ ĩgĩũka akĩrwo nĩ hĩndĩ atuĩkana. Ũkai nĩgetha tũkĩrũmĩre maũndũ marĩa makĩagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Roho mũtheru wa Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩgũtongoria ũhoere kĩimba tondũ matirĩ ngwatanĩro na ũtatũ mũtheru. Kĩimba gĩtirĩ ngwatanĩro na ũtatũ mũtheru. Ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa roho mũtheru wa Ngai, Bwana asifiwe sana, ndũngĩhoera kĩimba. Ona harĩ ũngĩ wa Mombasa nderire ngĩnjĩra ĩhĩ kũhana kũhana baba witũ ahana, ngĩmwĩra rekia mũthee wĩra wake nĩ mũthiru. Akĩnjũria ndũngĩhota kũhoya aikarange akinyie na arĩ igana na atigĩtie ĩrĩ. Ngĩmwĩra ĩhĩ Ngai anjĩra wĩra wake nĩ arĩkĩtie. Ũguo Ngai akũhe thayũ na akũhe gĩkeno. Roho wa Ngai ndangĩkũlead ũhoere kĩimba. Wĩ mũndũ wa Ngai. Ũguo Isaia tondũ wa gũteithio nĩ roho mũtheru wa Ngai akinyire ihinda rĩrĩa Hezekia akuhĩrĩirie gũkua no ndakuĩte. Na ti kũriũkia atangĩariũkirio nĩ Ngai, no nĩ gũkuhĩrĩria akuhĩrĩirie gũkua. No menye tofauti. Ũguo nĩ aiguire, nĩ onire na akĩgĩa na ihinda rĩa kũrĩrĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩgĩa na ihinda rĩa kwanĩrĩra mũno na gũtarĩra Jehova maũndũ marĩa anamwĩkĩra. Kaũndũ gake ekire Ngai akĩreka karũmanĩrĩra na mũndũ ũyũ gwĩtwo Hezekia, tondũ ngĩona akĩririkania Ngai kaũndũ kega aneka, mũndũ ũcio nĩ ekĩte mawega. Tũkĩaria ma. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Atĩ wĩgaĩre nyũmba yaku nĩ ũndũ nĩ ũgũkua ndũtũũra muoyo. Akĩrwo wĩgaĩre nyũmba, oya wiro, oya maratathi wandĩke wiro. Mũgũnda wa kũrĩa kwa Ndũma nĩ wa Hezekia, nĩ tũkũmenya arĩ na ciana cigana. Nĩ wa mũndũ ng'ania. Ng'ania ndakaheo mũgũnda wa bara-inĩ tondũ no endie, aheo harĩa gatagatĩ-inĩ. Andĩke wiro ĩgaĩre nyũmba yake. Mũgũnda wa ũramati harĩa mũthuri agĩakaga na agayaga mĩgũnda agagĩtigia hake ha ũramati handũ arĩa marĩkĩmũroraga, ũcio naguo ndaũhe ng'ania. Rĩu ũramati nĩ yathirire, we Kenya yathũkire. Bwana asifiwe sana. Ona tene mĩgũnda yagayagwo mũthuri kĩhĩ kĩrĩa gĩkũrũ nĩ gĩakĩragĩrio na ĩka ĩno tondũ mĩgũnda yakĩrĩ mĩnene. Rĩu ũmũthĩ ona no ũrie your brother arakĩrĩrio kĩ kena kĩ kakũrĩte na mĩaka igana kũngĩra. Tene athuri acio nĩ matĩaga ũndũ ũcio, na athuri arĩa meho a kĩama nĩ moĩ ũguo. Tene athuri nĩ maheaga ihĩĩ ciao mũgũnda na arĩa akũrũ, ona inyuĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ amwe maheirwo nĩ maithe mao atĩ mũgũnda ũcio nĩ wakĩrĩrio na ĩka ĩmwe tondũ wa ũkũrũ waku nĩ ũkuĩte andũ aya angĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũndũ ũyũ wa Ngai akĩrwo egae nĩ mũnabii wa Ngai, akĩrwo oya karamu na karatathi we wandĩke ũrĩa ũragaya indo ciaku we wĩgaĩre andũ a nyũmba yaku ndũkamatigĩre mbara. Indo nĩ ciendaga kũgaywo. Athuri mwathani arogocwo. Ti uga indo ici twendete na mũthuri na mũtumia ũyũ no ndũrĩ kanyamũ mwandĩkĩte onakĩ, na nĩguo ihĩĩ cia nyũkwa ciĩ njũru. Niĩ tau njaragia biũ ũtukũ na mũthenya. Niĩ ndirĩ mũndũ witũ ingĩhokera mũtumia wakwa Reverend Rachel, na nĩndĩkoragwo ndĩmũbangĩte ngamwĩra ai mwarĩ wa ithe witũ nĩ wona ng'ania witũ, nĩ wona ng'ania witũ ahana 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 ahana, na ndihithaga tondũ ndũrĩ kũndũ ingĩgĩtwarwo. Akĩrwo egae, wĩgae ĩ nĩ ũgũkua. Kwĩgaya githĩ ti gũkĩoya buti na kĩrĩa ĩgayagwo na buti, ndikĩũĩ. 40 by 80 nĩ ya ng'ania, 50 by 100 nĩ ya ng'ania. Athuri nĩ muona ti hĩndĩ athuri marutie kwĩrwo megae. Nĩ inyuĩ mwatũra mũnyitĩte indo cianyu ũguo atĩ ici nĩ cia mũtumia wakwa na ndũramwandĩkithia ona gatũ. Kaba mwandĩkithia aregage nĩ kũingĩha. Cio nyingĩ nĩ moigaga coka cokia imwe atumia aitũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Oya buti ũthimĩre andũ aya makinya ma mũgũnda wao harĩa mũndũ agaka. Wĩgaĩre andũ a nyũmba yaku tondũ nĩ ũgũkua. Nĩ maandĩko. Atumia mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nyengerwo kanyamũ gaku na wone nĩ kandĩkwo rĩtwa-inĩ rĩaku. Tondũ athuri angĩ nĩ ogĩ mũno. Kwanja arĩa mahikĩte kũndũ gwĩ ciana na gwĩ second wife, first wife na second wife. Ũreraga ciana cia igana ũkaingatwo. Warera ciana cia igana ũkaingatwo na ndũrĩ handũ ũkagĩra wiro-inĩ ya mũthuri ũcio. To maũndũ macio nĩ tũkĩmonete. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio nĩ tũmonete. Mũtumia akahikia second wife, agakora twana tũrethiĩra kĩoro. Akamarera, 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 akamarera makaigana. Na angĩ matigithagio thukuru. Na ndarĩ kĩndũ oimaga nakĩo kĩa kwa mũthuri ũcio. Kwĩna mbu athuri na atumia mũigue na mũnyite. Nĩ ihinda rĩa andũ magaĩre atumia ao indo. Atumia nĩ ngũmwarĩrĩria na athuri aya tondũ nĩ arata akwa. Tũtirĩ ũthũ nao. Na nĩ marekagĩrĩria atumia ao moke kanitha. Ngai amũrathime. Nĩ nyendete athuri mũno. Na ndicinũraga athuri, niĩ ndicinũraga athuri, ndingĩcinũra mũthuri. Njinũraga mehia. Amen. Bwana asifiwe sana. Gaĩra mũtumia ũcio kanyamũ. Tondũ mwethete nake nĩ hinya waku, nĩ mũtirima waku. Nĩ agũtirimĩtie ũkagĩa tũmacani, ũkagĩa kahũa. Na nĩ ũramenya wega mwanake waku ũrĩa mũkũrũ wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ ti a mũtumia ũyũ, no makaru ma nyina mũnyinyi. No makorirwo mena handabu ya igũrũ mũno. No makorirwo mena gĩtĩo kĩa igũrũ mũno. Atĩ ũyũ nĩ mami witũ mũnyinyi. Ũguo tũkũmũhe gĩtĩo o ũrĩa tũngĩhe baba witũ. Mam, ũkwenda twĩke atĩa? Angĩ mathinĩkanagio magĩtagwo ciugo nditũ ndũrũ. Kũrĩ werirwo tũkĩiguagĩra atĩ we ũrarĩ mũmaraya wa baba witũ. Mĩaka 29 ũrerete ciana ikaigana na ikagĩa na mĩciĩ na ũgetwo cũcũ, na tũcũcũ tũu tũgaciara tũgakũrehera ũkarĩra, ũkarera. Athuri heithiai atumia anyu gĩtĩo. Na ndĩrarĩria kũndũ kwĩna second wife tondũ ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ. Ndira support polygamy, no nĩ wĩkoraga na ũgakora nĩ warĩirio wega nĩ kanda ĩyo ĩgakwĩra ndũkamake. Bwana asifiwe sana. Ũgakora nĩ ũingĩire box na nĩ ũhikire. Ũgĩcoka kũria ici one na twana tũngĩ tũna na gũkũ, he tũngĩ twa mũthurwo, he tũngĩ twa korogoco, he tũngĩ twa mũkuru kwa njenga, nĩ tũingĩ twa mũthuri ũcio. Na mũthuri ũciaraga mũno nĩ kuga nĩ productive, ona no athane bũrũri. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũthamaki. Ngai witũ arotũteithia. Akĩrwo kĩra wĩgaĩre nyũmba yaku nĩ tondũ nĩ ũgũkua. Ũkĩra wĩgaĩre nyũmba yaku. Na nĩkĩo ndĩrera athuri Ngai amũririkane na Ngai amũtoranĩrie na mũhote kũheithia atumia gĩtĩo. Ũririkane mũikarĩte nake mĩaka 30, mĩaka 20. Acoke rĩrĩa Ngai akũhurũkia matukũ maku maigananĩra, nĩ akũrire ndehota gũthiĩ kũrĩmia ibuti. Ndehota gũthiĩ gwĩka atĩa? Kanyũmba karĩa angĩingĩria kabeca kana tiga ka kũingĩria tũbeca ona harĩa angĩkoma nĩ aingatwo. Na nĩ arumwo ciugo ũndũ nĩwe kwaga kwĩbanga. Mũthuri mũgĩ nĩ gũthurania athuranagia maũndũ. Ko ũtamenyaga mũrũguo nĩ mũragani. Ndũmenyaga mũrũguo nĩ mũtunyani. Ndũhotaga gũthurania ũmenye mũrũguo. Ona ũragia ũngĩkuĩte oe mũgũnda. Angĩkorwo ũragia we ũngĩkuĩte rĩ, ũngĩgĩkua nyina mũnyinyi ekũmwĩka atĩa? Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo nĩ wega kũgĩa na ihinda rĩa kwĩgaĩra nyũmba yaku. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai nĩ mũkwenda twarie kana tũkinyie hau? Tondũ he handũ ngwendaga kũingĩra hanini. Na ĩno yagĩrĩire gũkorwo ĩ seminar ya men's only na ladies only. Bwana asifiwe sana. Tondũ mwakira nĩ hanyu kaingĩkinyie hau ni. No rĩu gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyũre ngoro. Bwana asifiwe sana. Ũguo akĩrwo ũkĩra wĩgaĩre nyũmba yaku nĩ ũndũ nĩ ũgũkua ndũtũra muoyo. Onawe ndwĩtũra muoyo. Wĩgaĩre nyũmba yaku. Wĩgaĩre ciana ciaku, wĩgaĩre mũtumia waku. Tigithũkania gĩthaku gĩkĩ na gĩthaku gĩkĩ na gĩthaku gĩkĩ. Athuri a tene marĩ ogĩ mũno. Ta rĩu guka witũ, guka witũ, baba wa my dad, arĩ mũtongoria wa ndeba ici igĩrĩ. Cũcũ witũ nĩwe watigirwo gũkũ Gathanjĩ na nĩwe warĩ mũkũrũ. Cũcũ ũcio ũngĩ mũiguaga ngiuga twathiaga kũmuona kũrĩa Ndĩia Kamangũ nĩkuo akĩirwo. Athuri acio nĩ monaga mbara me haraihu. A rĩu maroiga nĩ gatemanwo o ũrĩa ũgũcinda ũrĩa ũngĩ. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ndirasapoti atumia erĩ. Ndimasapoti kana njage kũmasapoti. No nĩ harĩ mũrũgamo wa mũthuri. Wamenya ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ rĩ, ũrĩa ũtũmĩte ũheke gĩtĩo rĩ, mũnengere indo ciake. Ũrĩa ũtũmĩte wĩtwo mũndũ rĩ, mũnengere indo ciake. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo mũndũ ũyũ arerwo wĩgae nĩ ũgũkua na nĩ mũndũ wa Ngai ũrakinyia riboti na akerwo andũ arĩa ekwĩgaĩra ti neighbor na ti cousin, nĩ andũ a nyũmba yaku kĩũmbe, mũtumia waku, ciana ciaku, ũmegaĩre tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa gũthira. Nĩ mĩciĩ ĩigana ĩroraganwo nĩ tondũ wa mĩgũnda, tĩri wa ngundi. Mwathani arogocwo. Nĩ mĩciĩ ĩigana ĩroraganwo nĩ tondũ mũthuri ndatigire aria kaũndũ kana agĩtiga agaya. Hezekia akuhĩrĩria gũkua, Isaia mũnabii agĩũka. Ũguo ũndũ ũrĩa mũndũ ũyũ atigĩtie nĩ arĩ mwega, no nĩ atigĩtie o kwĩgaya. Ta rekei ndĩmũthomere arĩa mũhikĩte mwĩ second wife na mũnjĩtĩkĩrie hanini na mũtikaigue thĩna tondũ nĩ njũĩ nĩ tũhikanĩtie mũtumia wa mbere na wa kerĩ. Ai, ũcio nĩ ũndũ wa gũtinda ũkĩhithĩrĩra kwanyu. Nĩ njũĩ kanitha kwanyu mũrĩ ahonoku. Mwathani arorogocwo. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Gũtirĩ hĩndĩ mũngĩtua mũtirĩ thĩinĩ ya maũndũ ta macio. Maũndũ-inĩ macio nĩmo mũkoretwo mwĩ thĩinĩ wamo. Na nĩmo maũndũ marĩa makoretwo makĩgia andũ ona ũmũthĩ. No nĩ tondũ matirario kanitha-inĩ, tondũ kanitha nĩ twahonokire mũno, maũndũ ma mũtũrĩre rĩngĩ tũtiaragia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tahumbũrie thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 21. Tahumbũrie thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 21 na ndigwĩte ndĩrĩ o Ngai-inĩ ũguo niĩ nĩ atumia ndĩratetera tondũ matiragaĩrwo indo. Ona ũyũ wakwa nĩ ngũmũtetera. Ona rĩrĩa ihũrĩtie ndĩmwĩra ihũria biũ no kĩna na kĩna nĩ gĩaku. Bwana asifiwe sana tondũ no makĩihũragia. Tahumbũrie thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 21 tondũ nĩmo ndĩraria tondũ nĩmo maũndũ marĩa twĩ namo. Tũtiumĩte nja ya kiugo kĩa Ngai. No hoka nĩ tondũ wa ũhoro wa kwĩgaya. Waingĩra gũcokerithia Maathani 21 verse 15 ĩkoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ mũndũ angĩgĩa na atumia erĩ, ũmwe mwende na ũngĩ mũthũre. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga rĩu tũhĩtanie na andũ tondũ niĩ thomaga kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Hagĩe na atumia erĩ, ũmwe mwende na ũngĩ mũthũre, nao makorwo nĩ mamũciarĩire ciana erĩ. Nĩ waigua? Makorwo nĩ mamũciarĩire ciana erĩ, ũcio wendetwo ona ũcio ũthũrĩtwo. Nake mwana wa irigithathi akorwo nĩ wa ũrĩa ũthũrĩtwo rĩ, mũthenya ũrĩa mũndũ ũcio ekwĩgaĩra ciana ciake indo iria arĩ nacio, ndakanatue, ndũkanagerie wega cungwa. We ũyũ mũtumia wa kerĩ, ndũkanatue atĩ mwana wa mũndũ wa nja ũcio wendetwo nĩwe ũgatuĩka arĩ wa irigithathi ithenya rĩa mwana ũrĩa waciarirwo agĩtuĩka irigithathi rĩake wa mũndũ wa nja ũcio ũthũrĩtwo. Amen. Nĩ thomeire andũ aingĩ makainũka rĩngĩ makĩmakaga. No nĩakamenyithania atĩ mwana wa ũcio ũthũrĩtwo nĩwe wa irigithathi. Ũguo irigithathi ũndũ ũrĩa rĩgũtugwo naguo rĩ, nĩ rĩtugwo naguo. Na tondũ ĩno nĩyo mbara ĩrĩa ĩ mĩciĩ ya ma step brother, step sisters. Mwathani arogocwo. Rekei twarie cararũkũ tondũ rĩrĩ ihu rĩgĩteire nguo. Tũragĩtuĩra mataha mwena ta marĩa maborana. Rĩgĩteire nguo. Na tondũ ũhoro wĩho wĩna gĩtarĩrio rĩ, na nĩ twĩkorete thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ici rĩ, nĩ twĩkorete aciari aitũ marĩ na atumia erĩ rĩ, na athuri rĩ, marĩ na atumia erĩ rĩ, nĩ twĩkorete mathĩna-inĩ macio rĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũkwenda tũtue ũguo tiguo kũrĩ. Githĩ nawe ndũrĩ na step sister yaku? Githĩ ndũrĩ na step brother yaku? Bwana asifiwe sana. Hezekia akĩrwo wĩgaĩre andũ a nyũmba yaku nĩ ũgũkua. Ũguo angĩkorwo wanekora hatĩka-inĩ ya gũkora wĩ mũtumia wa kerĩ, no rĩu ndirĩ ndawaria na ndĩna maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo wanekora wĩ mũtumia wa kerĩ na nĩ mũtũranĩtie na mũthuri ũyũ mĩaka 20 na ndarakũhe gĩtĩo, ciana icio ciake ticio igakũhe gĩtĩo. Ũguo wĩ mũthuri ũngĩaga kũhĩga ũgaĩre mũtumia ũyũ tũindo twake nĩ wahĩtia. Nake mũtumia ũyũ woka ndagatue mwanake wake atĩ nĩwe wa irigithathi, mũirĩtu wake nĩwe wa irigithathi. Ndangĩkĩra irigithathi rĩa mũndũ mũka ũcio ũthũrĩtwo. Rĩu nĩ njũĩ haha nĩho hatũmaga akristiano moige ũcio nĩ watho wa Musa. We are living by grace in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Ndini haha itithomaga nĩ kũhonoka. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, nĩ twanekora mathĩna-inĩ maya, nĩ twanekora maruo-inĩ maya. Na ũhoro ũyũ woka nĩ tondũ wa mũthamaki ũyũ gwĩtwo Hezekia, nĩ mũndũ wa Ngai ũyũ gwĩtwo Hezekia. No iga atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Ngai ririkana kaũndũ kamwe kega ndaneka. Nĩ kũrĩ athuri mateaga ciana ciao na kũu nĩ tondũ wa gwĩtigĩra atumia ao. Tiga kũmetigĩra. Na inyuĩ atumia tigai kũrũra. Angĩkorwo mwana nĩ aciarirwo ndegĩcoka nda, ndũreke aheo kamũgate nĩ ithe. Bwana asifiwe sana. Oh, ndingĩrera mwana wa mũndũ mũka ũngĩ, na ona wĩ wa mũndũ mũka ũngĩ. Waya gũkorwo mamu wanyu arĩ second wife arĩ mũndũ mũka ũngĩ. Ndiroiga gũthiĩ ũrĩa gũtagĩrĩire, tũrĩ ũrutani-inĩ wa kwĩgaya. Na ithuĩ nĩ tũingĩraga reference-inĩ cia maũndũ marĩa megũtũma tũhote kũmenya tũregaya nĩkĩ, Hezekia aregaya nĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũkani tũcire ariũ na arĩ ithe witũ, ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, igũrũ rĩroiga, Ngai aroiga nĩ ngũmatheria matuĩke o ta ira. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 2 atĩ nĩ ngũmatheria matuĩke o ta ira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Wekorire kĩhiko-inĩ kĩene na ũgĩtuĩka mũtumia, nawe mũthuri ũgĩtua ũcio nĩwe mũtumia waku, mũrore ta mũtumia ne mũtumia ũtegwĩtigĩra ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga. Na kwanu kanitha mũtuĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Tondũ mbara icio nĩcio iratũma njũragano cioneke. Andũ maratinda makĩhithĩrĩra makĩhithĩrĩra. No reke ngwĩre step sister na step brother, mena karoho ka ũiru gaku no makũgere ngero. Nĩ megũgũthiĩra ũgo-inĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũciĩ wanakĩria atumia erĩ kana atatũ, ũmwe nĩ aingĩraga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano akĩgeria gwetha tũtunda ta tũrĩa twahenereirie Jakubu. Tũu tũtunda nĩ twa love potion, nĩgetha wendwo nĩ mũthuriguo, ũgaĩrwo indo mũno. Aca, iganania maũndũ, mbara ĩthire. Amen. Akĩrwo Ngai nĩ egũkua. Mwathani, ndiũĩ kana ũmũthĩ andũ aya nĩ mekũhotha. Andũ a Ngai nĩ mũkũhotha. Gĩthomo gĩaikara ũguo atumia. Athuri mwathani arogocwo. Woi. Mũtigacenjie meciria. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo maũndũ maya makorire mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Hezekia kuma kanua-inĩ ka mũnabii, akĩmwĩra wĩgae na wĩgaĩre nyũmba yaku nĩ tondũ nĩ ũgũkua. Twĩ haha maũndũ marĩa marũmanagĩrĩra na mũndũ, maũndũ marĩa marũmanagĩrĩra na mũndũ, ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ.